Mokorino mwini wanyi bose ya kutu warado matuini ule ya mutana wigatu negutaithania na utafania magogona ogu ito Mr. Wonderful. Kana fetoro karangu wa muraya wegata wega ni anakumanyithia atereu ni ahigurite sese ni ya Karavisoni itagwo Ithaka TV. Ili agitogoria kiayo ni Thome wa Mugi Kuyu na ili nyitagira gege soine siya Signet jabo ya ini siya Free to Air. Uguwa ni kuga uri meiro ragira toho utekuli hiyo ona ki. Karagu ata gada o na ajira yagwe kila bisa holeru rure dainiru wa kero wa Facebook. Haria andika ate gai dagodha idha gedhima geke ula tudhulire kia Ithaka TV. Getweke utaidhio kuli adu aige niudu tu wa ugosi wale tuwalea ku. Ila gai kiko kimwe murata wakwa na kila toimoji tuwa wedo. Asoka auga ati gayarathime aria mego diete ugoserera Ithaka TV uyo niguo Thome wa Mugikuyu gai urotura ugosagwo na oria ati we ugokari na nie ndimurie kana ni aranyita andu ugeni kana hihi no akorinwa theri na karanguriria ukwenda njuke no ngoka. Wega ta wega rurenda rwa Ithaka TV tayari rwina arumiriri ngiri ikumi na igiri na rwendetwo ni andu angi ngiri ikumi na imwe haria mutamboini wa Facebook. Na reke ngwire Karavisoni ino iri memerekagia tafarira mwaki mwaki hamwe na ino itagwo Ulimi Digital o muthenya wa keri thaa igiri nginya ithatu hwaini na ino ya Mugikuyu na unduire wake o wagatatu thaa igiri nginya thaa ithatu waini na ige ena nyimbo sia country hamwe na ige nyingi na ungienda kumacerera me kuria matura mataringi na kungikorwo ngi no ngaigiri tu kuria Runda na ungienda kumariria nigetha umatwarire itangatho ria wendia mahurire thimu kibugu mugwanja kenda mugwanja inya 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 kibugu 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 ngĩribotera ceceni ya mũcenene kwa kuma haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook mũcenene koniĩ njĩta mũcenene kiwĩgatũ.